Odo matana icho kama tukiate ni mako babana. Ndi dokukiona. Tukiate no agisoka kwi mukumbi. Ni. Na utunga tengai. Yes. Katenyene na tugaga a service to humanity, service to God. Tuagia tibisiria ati muturo wenda gati kwithingiria. Asa. Kinyoke mundu kendo. Aya. Aya tuambe tohoe. Mundu muhutu. Okazo kahoithia mathameli. No wagutinda kila kendo ni Facebook. Yes. Kinyoke mwana karamu. Yes. No kinyekere Facebook. Ati kunu kugwita weather likes. Yes. Wanyita. Ukuti kugwita ugutungatira. Asa. Ati gutungatira na guigo wanyama ichitia mwili wako. Wakamwire ihohete. Yes. Asa. In fact, on I think it is in Matthew 6. We say Matthew idha toko dira hetia. Hado Kristo alirio horosio. Warire watu gwikatia. Gutwikate no urateithia. Riro watuika ni urateithia. In fact, ona kwira gwatiriri. Atetia kureka guoko gwaku kore kumenya gwaku motho kumenya uria gukore kureka. Oyo ni Kristo ugete oguo. Yes. Kugwika maundu discreetly. Maundu na guku gucinia maji na guku gukuhorera. No thiku ici nginya ugitwara mukebe omwe wa waru mukebe omwe wa bebe kwa mundu muinyereriku no ginya bite thi ngima. Yes. Oh wow. You go live. Okoro we live Instagram, okoro we live YouTube, okoro we live nyamuru agita kwa Facebook na Twitter na okoro we live live hau ogwo tondu wena andu magiguthikiriirie na marakuona. Yes. Lazima ikue hivyo kweli? Hapana. Rege ni hendaga okoro ni uragiteithia ri tiga kugena roho ria wa nguku ura tuturatwiragwo kerekie guo ikenda guthie kurekie kamba ikanegena Thindi akwiria nguku tari gwikona nguku ri no korwo wi harerekagiria ri tari ciarekagia tene karima-ini hakwo ni muhingura karima nigethe kaingira na icio ciarekagirio riri yani wakora haria muthe waku akomaga hau niho nguku irekagiria hau na utiakire rutha rwa kuingira nyumba ya muthe waku no nguku yo ni ingirage karekeria mitwe-ini yake o riri Neka umeke negena na ndungiingira kurora itumbĩ riu thina wayo ri wa nguku ri thina wa nguku. Yes. Ndui kuona yona gateteithagia mundu muno nikio gitumaga wone na spirit iyo nguku ni we hari erekagiria wanyita ni we hari ekagatia erekagiria na ndo mwe niguo makoma hana we ni uramenya hari ugathie guteithia Saturday ni uramenya hari ugathie guteithia weekend muthenya wa Wednesday kana riria riki ni uramenya no kindu kia mbere ni roho wa nguku kwamba kwanirira kila mahali. Yes. Ndio na nginya wena mbisa cia kurora thie guteithia ure family we hinyererekete kana mundu cia hinyererekete ndetiguo kabo kamwandika guku ma Instagram na ma Facebook wanyita nguku ni koragwo yo mwero ucio wanyu ni urekagiria mitwe-ini ya uriri wa baba wanyu na ni urekagiria mwena uriku wanyita. Yes. Inajua mzuri sana na karima ni kahingure haria gwika atia kuingirira na kumera no kienda kurekea ba kuguruka ukabio na mathagu yageria tari kumbuka no yathie kwa neighbor wanyita ekagamba ko ciathire cia ikurukire wanyita gukengeta kuria gwitho gukengeta na niko igwa mundu akiuria tiriri niki ukengeti wa babikire utagukwirenda gwika atia irenda kurekia no hindu ndikireka okondo rwamenya hindu ireka maundu macio ni itumbi koragwo igikurukia nikiamba kumbuka kuthi kwa neighbor ekiweka hora raire Eikori uketa ruruka murie onedi ndi mutoirie. Yes. Wanyita kanjira ndire gukwire iwe hari arirekeria katari nikireka migunda iri na hau. Yes. Tondu we migunda iri ku ni kweri kwa neighbor ni kwera nganga iragengetera na iku by the way ri ikuwega semania na kiundu wanyita jogo ikuweka na muhikite regete kuona riu ningekare hore kamutete ena no kwa kirenda kurekia no jogo yona muiki rige kamera nyau ajita riu ninge kombuka igacoka mucii igikiria bahati igacoka ki mucii igacoka mucii no ethiaga ha ethia kiugo-ini kia ng'ombe ikombuka iguru niwe nikirega ni ng'ombe erera ndwini ndie nduiria andu aya kiugo-ini kia ng'ombe na karima ni kaingure. Yes. Haria wira guo guthie kurekeria no ikuwikia nganga igikengetaga na nyita haya basi
ndikano rona gukwekerekia live wekerekia gakorwo hana kurekia rari yes ndrekagia kinegenaga aza ikoragwo ikirite ki ona niko urwona ndiko homera homa ikoragwo ikirite ki wanyita ndegacoka yarekia ri nikomagiriria itumbe riu hanini wanyita nigetha riume wega ikari komereria na nikyo riko aririo no rugari ikari komereria hau wega wanyita no ndi uri wona kiuma hau thutha akiruta ndeke 15 yes ugiciragia ni mundu wame uraiteke ekama komboka kindu mita 30 kakara irambite kugamba yacomokera karima-ini mwarigwo kari kieko yes mugeciri ona no wicirie kwinyoka nyumba ni inegenereria nguku yacomoka nario na ndu itu maturaga uguo anyita yes magiguteithia makoragwo Facebook na Instagram email malive muthenya uria maguteithia ri makoragwo kuu marikia guguteithia ri no nginya mahure ki bisa no nginya mahure panganga ni meka atia ni maguteithia ucio niguo witagwo roho wa nguku nikio raigua atiriri service to man is service to God. Yes. Wanyita. No service to man igre Kristo no aregete onake. Akauga hindu arenda guteithia mu. In fact onaka no tuthome handu hau. Ndika no rahaigu. No rahaigua wega ora Kristo igite. He ko athomeire ro hahai. Da guthomeire handu hau. Kwera atiriri muthuri. Yes. Okorwo ni ukwenda gutungatira andu ri. Matungatire. Tondu nduri mugirie. Yes. Kenya pedore na githungu. Ona githungu ndui ni rorekaga na ihenya ndore na githungu ndecia ni kiria ni ithathatu oko ndirahitia mathaa ndu andu itu marege guthoma kirikaniro kiria kimatoirie ni mutungatiri witu ni kiria mathomeirwo ithathatu o imwe by the way yugaga atiriri katuthome agikuyu tigakihitie tuga ura gutari ndo yo na gutaura ringi no thio gataura ura gutari githungu ni githungu tariri tukiwe maguta metagwo fat na ni maguta ni ma yes na guitiririo gwitagwo poa yes he was poor and fat riu thigo ni gutaura thitiguo ngikiuga yes na kegitiririo maguta he was poor and fat Ikawa ni kirito kawigwa ra Kristo anauga nigetha riri Kristo arauga atiriri ha akora ni ithathatu no ni mundu aguyo ri kwenda no ni ri kuga ndauga uria Kristo iga auga atiriri ati wimenyererei mutigekage ciiko cianyu iria njega mbere ya andu nigetha muonagwo nio nigukorwo mweka uguo mutire na ngatho mukona hari ithe wanyu we iguru neno agakire ndakiuga aza ati wimenyerere ndugekage ciiko ciaku iria njega mbere ya andu nigetha wonagwo tondu riria uronwo katari what you are doing there atiriri ni kwambiriria kwa attract glory ni kwambiriria kwa attract ngatho na gukumio na kugocwo gutwike gwaku wanyita koguo ri ngai uria wi iguru ri ndangikorwo na ngatho ciaku ni undu ucio ri riria ugwika ciiko cia tha ati tucokera riu hau riria ugwika ciiko cia tha tiga kuhuhithia coro wanyita mbere yaku ota uria hinga ciekaga thunagogi-ini ngangirini aza ndugithie riu guku ma Facebook wone what is happening ukenda kuruta mundu ndutu ni Facebook ukenda kumugorera mbini ni Facebook urero batiriri ndi undu ucio riria ugwika giko gia tha ya kuhuhithia coro kuru ni kutureta kuhuhithia coro guthie kuria ma Facebook guthie ma Instagram na kuria kungi I'm telling you kuri ne kuo kuhuhithia coro na mundu aguyo ria kwenda wanyitha no ni eti tiwe tindi mbere yaku ota uria hinga ciekaga thunagogi-ini ona njira-ini nigetha ikumagio ni andu no aigua kiugo kiria kiho ucio ni Kristo ni etikanwaga caimo kau ni kanwaga Kristo no muthini mandi in fact ni tariki imwe mweri wa iri na turari uhoro wa 2021 niguo twaririkanania ati ni wega hindi ugwika ciiko cia tha
Nwanyita ya kuhithia coro ya guthie kwandika mathina mando atina ndiko mateithio ra mateithia ya guthie kwa bando nigetha monwo ni thi ngima atina ndiko mateithio ra mateithia riria ugwika giko gia tha nwanyita riria ugwika giko gia tha ikama maundu macio discreetly nwanyita ugute gutinda ati na panganga nyingi cianga ki anga ciathire cia ikurukira ngora ari guteithia anga kwa ngora heaga nga wanga ki no gutire mundu to thi ngima asa no kiri orenda nego kumithia ni gumo ni gukumio we nawe werwa atiriri nduri ngatho kona hari ithe wi wanyu wa iguru gitini ndagwa ciugo icira ndarikia hurira ore orira ian ndarikia ya thime ciugo ciake ni eri kedia na thina ningo tora kwa ngai nginya coke nginya coke kwa ngwiturira nitie na thina iwana twathi twacemania no ri ari ngaigua ndi sawa na mwana ke witagwo Fatso eni yes aina rwe rwaka rwitagwo ndi mang'ari ngaigua wega twacemania na Sambiduri aina akagada ri mutwe mwega kamwira ina niguo twacemania na gathuri gaka getagwo Mugai wa Njoroge kaina rubo kaina rubo rwitagwo bebito tirateithania kamwira ona wakwa Mugai wa Njoroge twira-ini imwe Rani wako kono kujiguaga. Tutateithania. Wende gwakore muthuri uyu. Tondu riu ri maundu maya mangi mothe ni show off. Ni show off. Na haria show off yagu uguthie. Na haria ucieko ciatha ciagu ugwika ati. Angikorwo be urateithia genuinely. Ni genuinely. Ino ikorateithia nigetha ukarugama. Ni sawa sawa. Nigetha ukarugama ri. Go live. We go live Instagram. Agithia ni Karish. Raigia kisha kora mavizi nili. Ruwa muragu ati kai. Akiana nuka pope. Kaire nduini. Uria wikite weekend yo we ndukangeti tondu njikira 8% ni kugurirwo urari na very generous nawe uramonia atiriri you can drink where you can take it yes you don't play around when people have money to spoil you uri no amehe tunyamu tuhakagwo maitho nigetha maitho maikare wega magagithera wega takara gekirago no akona nigetha maitho matiga gwituika matu na matiga gwituika ndare matiga gwituika ndare kau ni ukoragwo nako no wathigi na tondu reke ngwire njohi ni yumagira guku skini ni mundu acemania nae ni araigua atiriri weri you had taken it uraire ndwa-ini na kuhurika man yes kuna mathaa matirathira tondu riu ri tondu we nawe ri haria murari nao ri ona ndunamenya wega urarikiriirie naki no kurari na machesa maragera ku na hike meohete kiria guku eta James Bond kana Chuck Norris ohete oguo guku harukitie mizinga yes na ha githuri ni hanyondo iguru agekira itagwo totimecha kana itagwo nyamwira kanyamu kara kirakaria gatoti kau thiru kuona kana guthima toti akuete oguo yes mwana uyu ena gikapu etagwo Captain Morris kana etagwo Captain Morgan mwana ena kijaga maiza mwana ona guku thutha ri agukuire John Walker guku oguo ena Sheridan yes Sheridan ni ndo niki mwana mokoragwo wiria na mwana kinde kahwa amegeta githuri-ini guku githuri-ini ari muiki mwega anyuaga balosi agekwire umenyera na kunyua balosi we kwa mara nyingi gutaithia kwira no ri gurare na ri na andu wega murata waku mwa gwitara ku na tuthie hana kana ngora hana twarangi some good people yes na kuria murari ri mutiahuragwo ni kafyu acha tiri avai ngiwe guthetha igire na ndugu mwene akahura thaburia koko mundu ari biro ire nayo ainuke imathaa ma kafyu getha rutia wira mohote kuinuka onao ugu ni kundu murugamirĩirwo tiguo umesimamiwa na wewe na a designated driver yes egukudrop haria bypass woe motoka ya waku
Tado ile upa. Utigire hau. Utigire hau. Muratonya na kou. Macani ni na kuria kungi. Guthie handu urakora andu wega. Nawe uramikira urona atiriri. Andu aya mekubataire mumanyueri. Yes. Tado tikiko aya ti haria ucokagio na guoko. Eni. Riu hau hagikaga uguo ina hau ugikorwo utoy uhoro ri. Uiguaga warika muci waku wa mbere ukarika wa keri ugithie kugutha wa gatatu ri muhiki ucio kuite kuigwa ndakwira ri akahitukira hau nekirite gakuo gaku ukaigwa mundu moiga atiriri atutangi chase wanyita wena etono andu guchesi wega ndikiri ukahande makagwa ni sawa ukaigwa mundu iga atiriri ukaigwa kwera atiriri aya twikirire akoria atiriri ki wanyita uyu akaiga atihi ni atwikirire John Mutembei wanyita mukariguo mundu toti na mukero ukanyita na guko ndukambe ukahutagia ndukambe gukakunda aba mukanyite ugo tuligatha tongorerie nginya wa muico ekirirwo nginya wa muico ekinyothe mugakanyita uguo yes kurekia thi gukaiga thiri gakoke muti ukakiugia ki nguku ukaigia nguku na ukaigwa by the way waguda kiru gitagwo kiro kunywa barosi ikingira ngudo igiriri ukaigwa no ambia kugia na toma steam wega we no rimo waku to no aigwa wega muikia kai tukira urengi no aigwa wega oikia kai oko karengi hawo kagwa ndingi ahitukire hau wakiro kaiga atukoria cio atiriri America tutange chesire ke kareke tukuba kage kamwe taka utwekireire eni omwaka gatiriri ai no kono ndio tuguchezeta nao nie ndikwenda ukoria atiriri urenda ki ukaigwa kamundu kaiga atiriri na hau mkando ni tuchezi na njaga maica wanyita gagekirwo nduri wa micama gagekirwo kanyita ogu akiuga mwaka okoreria ri tumene moya wa igurukia ukaigwa ni ndawa ukaigwa ni karupoyo kawaga ni kagira we ni kagira ate momenta ki yogerwo ni njaga maica yes sawa ukarika barosi yaku ya gatano uthie tai ukaigwa ga steam kegai yes riu ona ndi ukota gukira ukarora ndugu uteteriro Oriera mwira akimugirira athiriri wangonjerire gukwina arata ego gonjerire gwitagwo atia ai kurora gugitagwo yes egwaga athiriri ni kindu kia mbere by the way kirangenia ni rwimbo rwa guku yes iyo ngoma imeshungwa ine karwimbo ka mashi rwimbo ni rwega rwohetwo ni mundu wikuoha rwimbo rwi sawa rwi sojoru ndo ithu tumenyerete ndukunduku kure bypass guku rwande hundehire guku undi bururi utaringi karwimbo gacunge wega kahoreru wanyita okire wakamwira thire Kenya bende mathiwe mucie ndi kioro wazokari ukaiga thiriri na wandu mundu wi kundu guku riu ni wakuonirie gai eno yuraino by the way urathi wiro na irio guo nawe ukeyona hau by the way na ni ndakena kiwa kire gicicio kinene by the way ndakihutia guo switch gia kana yes ndakihutia switch guo gia kana na ngeingira guo ri ndaigira guo thuru ndatonyo guo ndakora kwenduma ri ngithie gwiciria hambate switch ri nitakora menya gwa kana Rwathi ku aza wacoka waikara thi ukamwira na riu muthuri by the ndi thaa cigana agura ndi thaa thita ni gutukire wathugara ndi ndirakugurira kimwe wagathiriri tumerie kamwe 1 very fast na nigetha ona ningi coke guthie nigetha ngioe ngari tutwarane nawe nigetha undi drop haria unjoire together toinoke mundu ainukire nwi rucio ni kwa job rucio ni mande rucio ni kwa wira na no amenya no kinya twethere ciana kinya twethere ciana haya mwendia goka ukaiga acio me hau ri o mundu eke atia
aheo kindu aheo kanyamu magakeheo kimwe ukira kirete riu ningiri muiretu uri ari riu ona tiwe ona ni hindi riu ona ukitwo ni macenjania wanyita riu ona ke githurire ke ngwire ri ha githuri-ini ri haha githuri-ini aigireire re etagwo kira etagwo Mateo niwe aigireire ha githuri-ini ena Mateo mwena uyu ngena ena Chief Azirigo niwe ena mwena uyu guku gwe na macerithani na indo ingi agucetie guku kamuria tiriri ero niko madam ero tharu eno uigirire nyondo ya left ri ni pesa sigana agura toti ni matatu 300 gogo tugeriga mundu kamwe haha ni 18 igira weka mara moja ukariga Mateo riu tha icio ndio nduramenya ni andike kana ki ona nduririgie na taste riu uraigua ciothe igica mundu ona kurora kweru ndurakuigua ukereire wandu gwetiriri ndirege ngwire guku nginya mbaru cia ukwira gicama different thire akiria guku indo ciothe ni sweet ajita ure ndwe haragire na DJ ndwe ronete mugwanja mukaigua tiriri Ngai mwega urene wa Gikuyu magongona mandwairo ijona mugokera mukoya mukoyo karuta ngomia mukoya ngereja mugo muyethe ubego kokireja ke koragwo ha karole na goko karole kwa mugo wena ngeri mugikara thiri ukaigua tiriri baile ni toke ageberia kimwe riu tuhote kuona njira wega riu DJ ucio ria tuthakira rwimbo rwega nona baile wera thaka rwimbo rwega na ni njui baile arucokeraga thaa 8:30 ero nginya kethe arucokere haya mukira kirete hau ndagika yo ri murata woyo ri aya mauma aya ngi metha-ini ya ona ndari metha-ini hagoka murata wake kindu ni 7:30 tondu ku no ku munyuaga mwihingirite nginya ndithi-ini oi muturutoragwo aima kwa kundu banite reciria tiriri tiwega ningethie fresh muci eciria agerere hau akamukora ukaigua igathiriri mwendi auka regera mundu cuba ithatu athi kuwa amura menya rucio ni mande inyue muranywa tari Friday amura ta kuna ndo wagukuwa ri ukoga ni weka wega muthuri tondu ndirega gukunda kundu ndirega gukunda rojita kena na nuthuri riu wokira okamuria thiri goragia thiri tondu ndirona we tutiraitukania nawe ri nire uba guku we ukerwo ekengurora na thimu-ini ukerwo gutiri ona imwe ronekana ingire gwire mugicomoka hau kenda ndui ni ikumi itigitie riri maracomoka mukamuhuritie uguo nja mukiuragaga nyau na ngui inyua cio ya bypass wakora gakari gaku handu heho irio kakeneni ala neho kaba kuigeria ciara muko ya mahoti korora kuria saviri akiumo tugugite uguo agweterera ndwine gakutia tikanyiginyigi aza ngigaguikia savi ukaigura haria ugaikia meri matatu ukaigua oria tiriri hapa kuna soja Jagoka yagoka kwa mundu na jampa haya shika ikifunguo unaona hii simu ya imrago uweke hapo ndani angalia kwenye karimaine kama lako aigore tondu ndale na alamu ero ni kombi na dakika 18 agaikia aikio kahinguka ndiguo ndui twi mandi riu hindi iyo ni komine muri wirathi ro ta ikumire ukira ndi gwa kure kura ndi wega ri ikumire mwetigitie ndagika igiri kaingira ngiti-ini tondu nda maundu maingi wathio ugambite mirengeti-ini chui nditiguo haya 5:45 ri
Ala mwere gukira geto rurutaga wira kwa thirikari ndio enda kuhurana na Jamhuri 545 garira aigo akoigirore go atonya ogo gai ogerio kijari mutumia ne wagia egegwire Uko Jamhuri ri ono nathi ugitindika ngari cia andu yes Jamhuri ni to watindika igiri o mwende agoka akona nduna hutia muno no kukiria no gutindika tu agatigana na agukiria moko agathi ukautia ta icio ithatu karandi wa ofisi warandi wa ofisi ukiriuka gukirinde corridor-ini ri kuri kwa nduma ya kuri ora ire aria wagero uratiga kehera Muda akoragia we ore uraiguika igikinya kindu tha thita ri tha thita guthigina kuri urathigina guthigina taurira muria magi doria madi madi andu maroko he uhoro uigwe na niko yekechwo Logaga ni ndiragithiete hau ndirari mucemanio ndirari na mundu turacemanagia hau ni ona ora ndiranyuire itarange kimenya to ndirathia njoke nyinuke na ndirari ona koza ndirari na kinyatha gukire yo ndirwagi Wena bono mtondo ando rege mesira yeno no atia mjanja. Bo very serious rege go ke hutia hini. Kata da kwirire atiriri. Akoro ni kwenda kwenda maisha mega. Maisha mega. Nona family yaku. Yes. Family yaku na gwaku. Koko hote gareke ko rei gonos. Go zone. No go zone. Kono ko hote ke. Yes. So ndo kwira gatiriri. Waje tana wete wa kwali. Na wete kaigai. Ucoke wete uyu ugwitwo Njuri. Na githe ndwona. Yes. Na kio meri. Wanyita. Eti ayuka twakiara haha. Githe tiwo. Yes. Wangari na githe twarakura. Nyina na githe twara. Githe nduke na ile tu awira ko. Githe tiwo. Kwaja wena ri umwe mumba no mamukarini. Tiguo akia gucomoka hau ndu gucemana ndigo guthuthie kirara twiranaga atiriri na gundu kugwa gata kwina mori kwira muthu kwambira mu ona mukore kuria nyura na nyotare ukaratiri ariwe we aratiri kiwe kuria nyura gira agokatiani ugacoka kabaiga atiri mwari ni ambitie kuruta tumathetha arume handu hau tumathetha What's your murata? So are your friends? Yes. Let me tell you. Yes. Muiretu arari mau. Murata waithe. Ni murata waithe. Kamwira thiu umukana. We aragia na andu makwirora mekitwo ni arata. Aragia na andu. Uigwe hindi niguo kumenya wega. Niko igwa ndangwira hete rito rwa guku muno. Niguo ro exclusive. Ate hotel bri. Iyo riu ratikira ki ore kwagiriire. Tondu mundu ra guconora. Yes. Yale maguconora. Na taku. Iyo no getaja ihiro na ni ahikanirie tene. Umurie mwanake wanjika atia. Ali muiretu agwaku awe ko igaterere tauga watatu marehero wacumbe hau riu tigo gwireke nguteie ngwire tumenya kuria moyagira na icio ciiretu awira riu rigwa muiretu aku awira ri agu wiri nyina ngare akwira ati nita magani muiretu ona ni ngumuingata ni tondu ni sande na ni thae mu takinya hindo no ni hindi aranyuithio ngirathi ya musha waini Aka onaitwa ko toli na muthe adakinyite nake ali agethwari karejini yes mali agethwari ko unatarete shida azilete shida kamwira atiriri ona wavutwo ri ta hiyo ndio furaha yangu sababu sasa nitakuwa kazi mzuri na ndakukodika nyumba avutwa roka itakugulia ka salon mahali sinaweza kufanya kazi ya pasako oriado hapa tuko kwenda kokera ndire na muthaigali kuria no thina gukungi oria atiriri gwakinya ni horo witana magongo na gari gwakumucie maga kauna cia na ndi tondu muria ko wona gacafu muthenya ucio mamukomborete andu no anyita na muko magande nini na ko ni kuo ndori ona mutumia na ciana no ithwe ko njamure ari ko kwaja nginya mukagwa kaga no ko no ri mari gomerana ni arahutia muka akataki gutwa mutigite na ile tuge ko ngwire ndo na ba atika mo thie kwena kolele
ya mwina koronde menya nere ku muitani no ndi kwate hora kuma kinya kenda oire ingira moisa oi Barere gakoro kundirio tari wona nega twega riri uri ati arumbe gwa hage kona gairetu akuma kiumia nyondo acio leta arata aku acio ri acio leta arata aku no maleru tucio kugwa kaigwa kwa kwenderea ukamuria ya wathogori acio yule rafiki na mlito wana wapi na wathogori na alikuja huku peke yake sada ukikuwa hapa si alikuwa ananigusa lakini hakuona ukiangalia bali kile anigusa niambia ananipenda akanika uko wasai keka kwa majani kile yake kaniambia sasa nigawia yote mwali guo Robo rwaje ndutaga muno ti horo wa gukiraga oguo ati oweci rioge gwaku ciana cia kinya eji hore careful be very careful ata ona kauna kaire tu kai koke be very worried tondu weto ni turura guku guo ri na ni tukionaga ri athuri acio mena miaka cite kai matarathi ona ciene ni twana tu indi ukona kauna kaire tu kai koke mwari go sema ko marutitwo ko ri ko marutitwo karata weta ni ikona wita ni kona okethie mwari kehika ba mundu nginakera gukunya nyogu ni mwitito yes ndio ni mwahika ukunya mundu gekagunya gunyaga ndio ni wangari urahika agunya gunyaga kaja kali gakwa muthu yuirie puyo ando ide muthu akile murata ndige kika Kegwire. Aro. Yaro ni metem. Yes. Na kikuracho. Yes. Kigwa ni. Asa. Taruona ige watejeru ate nyina aburu na imaja yake gigiti. Asa. Nitakererea kwa kora huna muti. No we. Mwaragia nao. Ona ukuhora. Wewe mekono na gikira. Yathi. Jamaa ko. Ndo achiria thikona madamza. Point ka unekega mundu akanyite no ro kuigwa ndeo kanyita reke ikare no rira gigathiururuka ogwo githiuruke ogwo giuthi gikukore ri no yo kaiga wari o kabuti utwarithite kare gya shu kiritio ya kaiga uthuri cia njikate ama kujagira giti nyarara tawo matikoete giti ama mundu akwa ni wora ena mwari gu mugurira kimufocia mugurira aramugurira arajuria itagwa atia Captain Morgan Gold ndio aramwira no gathuri eno mada mahiki kamugurira mzika nigetha rio pio Bueno, ni amenye. Kugoria